Nĩkĩeha na ihoru rĩrĩa rĩgũmĩire mũciĩ mũnene wa Nyandarua wa Olkalau kũrĩa David Njuguna Kĩaraho ararĩ mũmbunge kuma mwaka wa 2013 nginya gũkua gwake ũtukũ wa gũkĩa kiumia. Ihoru ota rĩrĩ nĩrĩo rĩgũmĩire mũciĩ gwake gũkũ Olkalau mwena wa Mũnyeki. Aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau magĩcakaya mũmbunge wao. Maugĩte Kĩaraho ararĩ mwĩrutanĩria wĩra-inĩ wa kũmatungata na nĩkĩo makoretwo mamũthurĩte ithurano ithatũ kĩrũmanĩrĩrio kuma o kĩa mwaka wa 2013. Mũmbunge Kĩaraho ndakariganĩra nginya kwĩ njiarwo tondu nginya ciana iria nini ciĩ thaa ici CBC marathoma matũra mahoyaga makauga nĩ makenda gũthoma na basarĩ ya Kĩaraho. Ũngĩrora macukuru arathondekete wega mũno. Basarĩ reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩama nyana mĩthondekete wega mũno, ndarendaga kũmenya we wa kabira ĩrĩkũ kana we mũturukana kana we Mũgĩkũyũ. Maugĩte nĩ agũtũra aririkanagwo kumana na mũcango wake harĩ tabarĩra cia ũkũria ta waki wa barabara, ũtambia wa thitima na mathukuru. Nĩ atũtigĩra barabara ya Kabas Road, barabara yambĩrĩirio 1963 ĩtũraga ĩragwo nĩ gwĩkĩrwo rami, na Kĩaraho nĩwe watiga barabara ĩyo mena president mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩguo mahingia ciĩranĩro cia gwĩkĩra barabara ya Kabas Road rami. Hamwe na tabarĩra iria akũririkanwo kũhũranĩra nĩ University ya Nyandarua o hamwe na thukuru wa secondary wa Salient mwena wa Captain Olkalau ũrĩa areganire na kũninwo kwaguo nĩguo University ya Nyandarua ĩthamĩrio kũu. Wenyeria andũ uthikĩrĩria andũ ndio ndio hicho, lakini ukijifanya wewe ni mtu akafua na unatarwo ni andũ makinyire standard 3 ataacho leo marakwera ndio tuenje mutaro. Hao viongozi wasiingie hapo. Hii sio shamba yangu, hii sio shamba ya mama ya mtu. Kĩaraho athurirwo gũtuĩka mũmbunge wa Olkalau mwaka wa 2013 rĩrĩa Olkalau yeheranirio na njororoko agĩthurwo na kĩama gĩa TNA gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017, akĩwathurwo na kĩama kĩa Jubilee itena rĩa kerĩ na gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, no Kĩaraho na mũmbunge wake na Ngobu Kwenya Thuku mahotire gwĩtiria ũritũ wa kĩama kĩa UDA gatagatĩ-inĩ ka bũrũri na magĩthurwo o rĩngĩ na kĩama kĩa Jubilee. Kĩaraho atungatĩra aikari ya Olkalau mĩaka 14 arĩ mũmbunge wao. Gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Olkalau David Njuguna wa Kĩaraho gĩtigĩte mũingĩ na ihoru rĩingĩ, makiuga nĩ magũtũra mamũririkanaga kuma na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere iria arakoretwo anjĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.